And all the time? And indeed, that is his nature. We want to welcome all of you into our service, our Kikuyu service. We want to believe that our good Lord will continue to be with us every single day as we meet here, as we come to worship the Lord together. We also want to thank the Lord so much for all of you for choosing Faith Anglican Church to be your church and also to be part of you. We really appreciate and we don't take that for granted. And for that reason, we want to thank the Lord so much, and especially when it comes every single Sunday that we are able to come here and worship the Lord together. Kaiwa muoyo adina mbere yake murathimaga ona akimwikaga maundu mega. Na watu rabathiaga matoromereira na matoronaga YouTube in US and out of US. We still want to let you know that we love you so much, and especially for those who are looking for a church, we are here in 1095 South Street in Bridgewater, Massachusetts. If you are looking for a Kikuyu Mutaratara church, you are so much welcome to come and worship with us. We love visitors. We love all of you who come every single Sunday and worship with us. For those who do not speak Kikuyu or Kiswahili, we have an English service that starts from 11:15 onwards. You are so much welcome to come and worship with us. Let us clap for the Lord, please. Okay. Aria makoretwo na wiki ndito mwathani ona ciumia nyingi mwathani makoretwo na kiriro. Na riu mwathani Ngai witũ nĩ ũkinyĩrĩtie kĩrĩro kĩa mũico. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mawĩra marĩa mothe mararutirwo ũhoro wa gũcokia mĩrĩ tĩĩri-inĩ Ngai. Nĩ tondũ we nĩ ugĩte atĩ wĩra ũrĩa wothe wambĩrĩirie we nĩ ũrĩkagia. Na rĩu tũroka gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũrĩkia wĩra ũcio Ngai. Tũtigũtetetie mwathani nĩ tondũ wĩkaga maũndũ marĩa mega na marĩa magĩrĩru. Tũtingĩhota kũmenya gĩtũmi nĩkĩ, no ona kana nĩtũmenye kana nĩtwage kũmenya. Nĩtũramenya rĩtwa rĩaku nĩrĩgocetwo igũrũ rĩa ũhoro ũyũ Ngai. Ngumo na ũgooci wa gũcokerera wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Ona gũcoka kũhe ndungata ici hinya mwathani wa kũũmĩrĩria Ngai ithe witũ. Nĩtũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo gatagatĩ-inĩ kao Ngai. Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kũrĩ angĩ arwaru mwathani Ngai ithe witũ mwega ciĩga-inĩ ciao. Ona angĩ mwathani makarwara ngoro ciao Ngai. Na ĩno yothe no mĩrimũ mwathani. Tũramĩrehe nyũmba yaku Ngai. Nĩ tondũ we nĩ ũtwĩrĩte atĩ nĩ tondũ wa mĩtũnda ya Jesũ Kristo tũrĩahonire mwathani Ngai ithe witũ. Na nĩkĩo tondũ nĩtũrĩetĩkia nĩtwĩtĩkĩtie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ atĩ mũndũ wothe wĩna ruo handũ akiuma nyũmba ĩno Ngai nĩekuga nĩakuonete mwathani nĩ tondũ nĩũmũhonetie. Jehova Ngai ithe witũ nĩtũrehete ciana nyinyi iria ũheanĩte irĩ ngerenwa mwathani thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai. Nĩtũĩ wĩra mũnene ũrutĩtwo nginya nĩ aciari ao ona kũmarehe na kũmaharĩrĩria wega nĩgetha moke moye ona kĩrathimo. Nĩtũramenya ona rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ũkũmarathima na njĩra ya mwanya na mwathani, na nĩ ũrĩmakũragĩria wega-inĩ waku Ngai ithe witũ. Na no ũrĩthiaga ũkĩmeheranagĩria na maũndũ marĩa matagĩrĩire. Na makĩria Ngai ithe witũ twetie thakame ĩyo igũrũ mũno ĩkorwo igũrũ rĩao mwathani makiumagara na magĩthiĩ cukuru mwathani. Matuĩke a kũrathimwo Ngai ithe witũ na matuĩke a kũ-protectwo nĩ thakame ĩyo yaku Ngai. Tũrehete ndungata cia atumia mwathani iria ikuaga mawĩra maritũ mũno mwathani, magakua mawĩra ma ciana ciao na magakua mawĩra ma athuri ao, ona magakua mawĩra ma bamĩrĩ ciao mwathani, nĩgetha ũmekĩre hinya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ugĩte atĩ ndũkamatiganĩria Ngai, na nĩ ũmendete mwathani nĩ tondũ ona rĩrĩa wakuire no makũmũrũmĩrĩire Ngai. Kĩrĩro kĩao nĩ wamaiguire kuma hĩndĩ ĩyo Jehova, ona rĩu no ũmaiguĩte mwathani Ngai ithe witũ. Na nĩtwĩtĩkĩtie atĩ mũtumia wothe ũrĩgũturagĩria ndu Ngai agĩũkĩra arĩũkagĩra arĩ mũrathime mwathani. Nĩ wega nĩtũrehete athuri arĩa me nyũmba ĩno Ngai, ona arĩa menjaga nyũmba ĩno Jehova. Coka kũmarathima na kũmeka wega mwathani. Makĩria wĩtĩkĩre kũmaguũranĩria Ngai ithe witũ.
atĩ we nĩwe wamombire marĩ mũhanĩre waku Ngai, na nĩgetha hĩndĩ ciothe marĩoyaga moko mao na igũrũ kĩrathimo gĩgaikũrũka Ngai ithe witũ. Nĩkĩo nĩtwĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ Jehova, atĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ onao nĩmekũgũya na ũguũrio mwerũ Mwathani, na nĩgetha makarathimaga bamĩrĩ ciao Ngai, ona makarathima athuri na atumia arĩa angĩ Mwathani, na magatuĩka kũrathimwo Jehova Ngai ithe witũ. Thengiũ mũtũra muoyo, nĩtũrakũnengera mabũrũri maitũ Mwathani Ngai ithe witũ, marĩa magĩte thayũ Jehova Ngai, ona angĩ Mwathani makona tohoro ũkinyire mũthia. No rĩrĩ Jehova, nĩtũramenya Mwathani Ngai ithe witũ kũu kwĩ mbara, kũu nĩkuo rĩ nĩ tondũ nĩũtũmĩte thigari ciaku Ngai nĩgetha ituĩke cia kũrũa mbara ĩno Mwathani. Twakũnengera bũrũri ũyũ Mwathani Ngai ithe witũ, ũrĩa arĩ bũrũri ũrĩa watũrehire ũrĩ wa maĩ Mwathani na ũkĩ ona iria Jehova Ngai ithe witũ. Tũgakũria mũndũ wothe wĩ bũrũri ũyũ Mwathani, kũrĩa angĩ mena kĩrĩro ũtukũ na mũthenya Mwathani, nĩ tondũ matirĩ na mawĩra ma kũruta, ona matirĩ na maratathi ma bũrũri ũyũ. No igũrũ rĩa mothe Mwathani Ngai ithe witũ, twĩ haha tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtoĩ Mwathani. Nĩwe wamarehire bũrũri ũyũ Ngai, na nĩwe ũkũmahe mawĩra Mwathani, nĩwe ũkũmahe maratathi Mwathani. Gũtiramakania Jehova Ngai ithe witũ kana mũnene nĩekũrũgama oige andũ nĩmekũinũka. No rĩrĩ Jehova, kiugo nĩ gĩkĩ Mwathani, atĩ ithuĩ tũrĩ a gũtũra bũrũri ũyũ nĩ tondũ we nĩwe watũrehire guo gĩtuĩke wa kũgarũrania kĩrĩkanĩro kĩerũ Mwathani Ngai ithe witũ, kĩrĩa watwĩrĩire atĩ twathiĩ bũrũri ũcio Mwathani, atĩ nĩ ũrĩtũrathimaga na nĩ ũrĩtwĩkaga wega. Na ona rĩ Mwathani rĩ, nĩtũramenya maratathi nĩ ũkũrehe. Mũndũ wothe ũtarĩ namo, gũtiramakania njĩra ĩrĩa ũkũgera, no nĩekũgĩa namo nĩ tondũ waku Mwathani. Jehova Ngai ithe witũ thengiũ, ona nĩ tondũ wa mabũrũri marĩa mangĩ mena haro nyingĩ mũno Ngai. Nĩtũramenya Mwathani Ngai ithe witũ, ona mangĩ nĩmakinyĩte makũruta andũ rĩera igũrũ, andũ Mwathani Ngai ithe witũ matarĩ na ũcuke. Jehova Ngai ithe witũ magatuĩka gũkua nĩ tondũ wa kũrehe thayũ mabũrũri-inĩ Ngai. Ndagũthaitha Jehova Ngai rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, gĩtuĩka wa kũmokĩra na kũmahe thayũ, ona arĩa makuĩrĩirwo nĩ andũ ao Mwathani, reke ũmagirie maithori Jehova Ngai, nĩ tondũ maũndũ mothe Mwathani mekĩkaga nĩ tondũ waku. Thengiũ Mwathani Ngai ithe witũ, tũgũcokeirie ngatho nĩ tondũ wa kanitha Mwathani. Twĩrĩga gũkorwo haha twĩ mũthenya wa kiumia Ngai, na rĩu nĩũtũcokanĩrĩirie ũgatũrehe thutha wa thikũ mũgwanja Mwathani, tũngĩkiuga atĩ agiriti thayũ mũingĩ mũno ũrĩa ũtũhete. Tũgoka kũhoya thayũ wa gũthiĩ na mbere, na tũkagĩa na wĩtĩkio atĩ ona kiumia gĩkĩ gĩgũka Ngai, no tũgũcemania nĩ tondũ waku. Nĩtwaiga Venerable Dorcas Mwathani mbere yaku Mwathani, o we wamũthurire arĩ ũguo arĩ Ngai, arĩ mũtumia Jehova Ngai. Tũkamenya atĩ ahana o a Miriam arĩa wabatagĩria. Jehova Ngai ithe witũ nawe wĩna gĩtũmi gĩa kũmũthura. Tũrakũria Jehova Ngai, mũhe ciugo iria rĩtũhunjagĩria, ona iria gũtũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ituĩke cia gũteithia ngoro citũ Mwathani, na makĩria kũmũikũrũkĩra Mwathani, nĩgetha ũmũhe hinya wa mwĩrĩ, ona gwatagu hinya wa ngoro Mwathani, nĩgetha agĩgũtungata Ngai, agagũtungata na hinya ũrĩa umanĩte na ngoro. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa athuri a kanitha arĩa manyitĩrĩire wĩra wa nyũmba ĩno Ngai, ona makanyitĩrĩra Venerable Mwathani, nĩgetha matware wĩra waku na mbere Ngai. Ona twamarehe o marathime o mũndũ gĩikaro gĩake Ngai ũkĩrathime, na nĩgetha Mwathani magĩe na wendo wa kũrutĩra wĩra. Na rĩu Mwathani Ngai ithe witũ, nĩ wega Jehova Ngai, ona nĩ tondũ wa andũ othe mokire Baba, mokĩte gũgũtungata nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku rĩtheru. Na rĩu twaiga ciana citũ Mwathani, ona iria cirĩ yuthi-inĩ Mwathani, ona arĩa marĩ athuri na atumia aya anini, tũrarehe cikaro ciao Mwathani Ngai ithe witũ. Twĩna kĩrĩro kĩnene tuona mawĩra marĩa me bũrũri ũyũ Mwathani, tuona wĩra mũnene ngo marathiĩ agĩtharagia mĩciĩ Ngai ithe witũ.
tukoiga Jehova ithuĩ ta Faith Anglican mwathani nĩ twanyitana moko mwathani Ngai ithe witũ atĩ mĩciĩ nĩ ĩkũrũgama nĩ tondũ waku Ngai atĩ arĩa matarĩ na atumia mwathani nĩ ũkũmahe arĩa matarĩ na athuri nĩ ũkũmahe nĩ tondũ maũndũ maya mothe moimanaga na kũrĩ we na rĩu twenyihia magũrũ-inĩ maku Ngai nĩgetha tũkiuma nyũmba ĩno ume ũtũrathimĩte no twĩkĩte wega na tũngĩgacoka kuonana twĩ mwĩrĩ-inĩ mwathani ngumo no gũcira gũcokerera wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũkũri witũ nĩkĩo twahoya na nĩ twetĩkia. karatathi namba ĩmwe mabuku-inĩ maitũ ma thara arĩa menamo, karatathi namba ĩmwe gũcũkũra kwa rũcinĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩakahonokia muoyo wake atume ũtũre. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu, mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha na ndahiũhaga kũrakara na nĩ ũirwo nĩ ũtugi nake nĩ eriraga aiguithania ũũru. Karatathi namba 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikanamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe. Ithe witũ wa igũrũ
no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũgomanĩte hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega atwĩkĩire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ tuge ũũ tũkĩrai gũikara thĩ ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno nĩ kũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgatunũra ta mbũri ciũrĩte tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ anyamarĩku gaikĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokia kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake ĩtikĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha menyithie na ciĩre andũ arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio nĩ wokiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Rekei tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩ hau rĩa Mwathani ithe witũ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa twagerera matwĩgagia na ndũgatware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũrai roho citũ Ngai hiũ hau tũteithie ũtũhonokie tĩkĩrai kũrũgama ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru gocai rĩtwa rĩa Mwathani gocai Mwathani tũigue ithomo ritũ rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuoneka kuma Isaia 42 kwambĩrĩria hau verse 1 na gũthoma na lugha ya taifa ya Jamhuri ya Kenya. Bwana asifiwe. Tazameni mtumishi wangu ninayemtengemeza, mteule wangu ambaye moyo wangu umependezwa naye. Nimeiweka roho yangu juu yake, naye atayaletea mataifa haki. Hatalia wala hatapiga kelele, wala hatapaza sauti yake barabarani. Mwanzi uliochibuka hata uvunja, utambi ufukao moshi
hata uzima, ataleta haki ya uaminifu. Yeye hatafifia wala kufa moyo, hata atakapoimarisha haki duniani. Watu wa mbali wanangojea mwongozo wake. Hivi ndivyo amesemavyo Mwenyezi Mungu, aliyeziumba mbingu akazitanda kama hema. Yeye aliyeiunda nchi na vyote vilivyomo, yeye awapae watu waliomo pumzi na kuwajalia uhai wote waishio humo. Mimi Mwenyezi Mungu nimekuita kutenda haki, nimekushika mkono na kukulinda. Kwa njia yako nitaweka ahadi na watu wote. Wewe utakuwa mwanga wa mataifa, utayafumbua macho ya vipofu, utawatoa wafungwa gerezani, waliokaa gizani utawaletea uhuru. Jina langu mimi ni Mwenyezi Mungu. Utukufu wangu sitampa mwingine, wala sifa zangu sanamu za miungu. Tazama, mambo niliyoyatabiri yametukia, na sasa natangaza mambo mapya na kueleza hayo yote kabla hayajatukia. Likiu nikio kia mwathani. Good afternoon, church. Ithoma rĩrĩa ngũthomera rĩ kuma buku-inĩ ya Filipi, nĩ Philippians na Gĩthũngũ, na ngũthoma kuma mũhari wa mbere, chapter 4 kuma mũhari wa mbere. Akĩrĩ ũguo ariũ a ithe witũ rĩ, inyuĩ nyendete na ngamwĩriragĩria, o inyuĩ mũhana ta gĩkeno gĩakwa ona thũmbĩ yakwa rĩ, ikaragai mũrũmĩtie wega endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani. Ngũgĩthaitha Euodia na ngathaitha Sunutuke onake atĩ maikarage thĩinĩ wa Mwathani marĩ na ngoro ĩmwe. Ona we mũrata wakwa wa ma, we tũrutithanagia wĩra nawe ta tuoheirwo icoki rĩmwe. Nĩ ndakũhoya ũteithagie atumia acio nĩ gũkorwo nĩ marũagĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega hamwe na niĩ, ona Clement nake ona arĩa angĩ tũrutithanagia wĩra nao
na othe marĩtwa mao nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani hĩndĩ ciothe, ona nguga o rĩngĩ atĩ mũikarage mũkenete. Tũbagai gũkiranĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe. Mwathani akirie gũka. Tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩũkagĩria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na ngũrĩkĩria atĩrĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, maũndũ o marĩa mama na marĩa matĩĩku ona ma kĩhoto na marĩa matheru na marĩa mangĩendeka ona marĩa mena ũhoreri, ningĩ nĩ kũngĩrĩ na ũndũ wĩ mwagĩrĩru kana ũndũ wa kũgathwo, maũndũ macio-rĩ wĩciragiei ũhoro wamo. Namo maũndũ marĩa mwerutire harĩ niĩ thĩinĩ mwarutire harĩ niĩ mũkĩmetĩkĩra na ningĩ mũkĩmaigua harĩ niĩ na mũkĩmona, ĩkagai mo, nake Mwathani mwene thayũ nĩ arĩikaraga na inyuĩ. Iga marĩa Mwathani gũkinya hau arĩrathime na rĩtwa rĩake rĩgocagwo hĩndĩ ciothe. Ĩtĩkĩrai kũrũgama. Nĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wa mũmwe Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, arĩ waikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩakoima kuo oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Thĩinĩ wa programu ici citũ twĩna Ketuge Collect ya ũmũthĩ. Arĩa mwena program ũmũthĩ nĩyo first Sunday of Epiphany. Eternal Father, at the baptism of Jesus, you revealed him to be your Son, and your Holy Spirit descended upon him like a dove. Grant that we, who are born again by water and Spirit, may be faithful as your adopted children. Through Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, now and forever. Amen. Our brother Chip, our sister Regina, and our brother Francis, and Elizabeth. Our sister Elizabeth, where are you? Yes. And Terry, sorry. I know you met her too. I know. The third wire. Amen. Wewe hata uongeze. Wewe hata uongeze. Ndio hata wajiku. Bwana asifiwe. Deka adwaya todo ne mathiete far pamoja na Francis, by the way, brother Francis here. They have gone far and beyond. Kanitha inyo wito na ni moeta kanitha wa faith every year nitwendaga ku recognize andu aria makoretwo magituteithĩrĩria here and there. Mathalia, she's one of our Sunday school teacher.
She's been sick, but she has still supported our kids and even going out of state with them. We have our sister Terry here, Waitherero. She has also been with us, teaching our kids. Every time we need her, she has always been here. We have Mr. Ngebe. Can you say Ngebe? Neve? Close enough? Ngebe. Neve. Ngebe. Okay. Ngebe. I'll take your word for it. Yeah, that's one. So, from today, henceforth, your name is Ngebe. Great. So, Mr. Chip is also one of us. He has gone far and beyond in serving, especially on Saturdays. He's usually here with our kids. And by the way, he's very good with the kids. Also, like when the Archbishop is here, he's the one who organizes the security team. So he has gone far and beyond when it comes to Faith Anglican. We have our sister here who joined us recently, our sister Elizabeth. She's, I know you have heard from our kids talking about her. She's a great teacher for our kids, and we also want to appreciate her. We also have our sister Regina. We all know Regina. She has also gone far and beyond, even going out of state with our kids and making sure that they are safe. And I know even in our congregation we have our brother Francis, the cameraman. He has also gone far and beyond. Every Sunday he's here, studying the entire service. Now by then, we don't pay him for what he does. But as a church, we feel it is very good to appreciate him and to tell him, thank you for what you have done. And even in our midst, we have a lot of people who have gone far and beyond doing a number of things. And since we may not be able to appreciate all of you, we have chosen, the church council has chosen a few so that they can come and we appreciate them on your behalf. And therefore, my brothers and my sisters, on behalf of the vestry, on behalf of these members, we want to take this opportunity to tell you that we are very, very grateful indeed. Faith Anglican is very proud of you. You have made our church the way it is because of your efforts and going far and beyond because of what you have done. Bwana asifiwe. So thank you so much. May God bless you. Our sister, let me see. Yes. Our sister Regina, thank you. Elizabeth Nyagodie, thank you so much. Reverend Matalia, thanks so much for what you have been doing to our kids. We appreciate so much. Our sister Terry, thanks so much for what you have done. May God continue to bless you abundantly. Brother Chip, thank you so much. Thanks so much for all that you do to our kids. Our brother Francis, we have no words. May our God continue to bless you abundantly. Father, please. Father, I want to thank you so much for our brothers and our sisters who have gone far and beyond in serving you. And especially with our church, Faith Anglican. Father, I want to tell you that you will bless them. We pray that your hand will be upon them as they continue to serve our kids and our community. We pray that, Father, your hand will be upon them. And it's in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. God bless you. Clap for them, please.
Chips. By raising up your hands. I learned about rounding in math, and the first number we have to round to is 64, and I said 60 because we did a preview in second grade. My name is Janice and I'm going to say remember yours. Psalm 66 verse 4. All the earth bows down to you, O God. They sing the praises of your name. My
baby Sam, I'm gonna sing for you. I got the joy, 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 joy down in my heart. We're down in my heart. We're down in my heart. I got the joy, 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 joy down in my heart. We're down in my heart to stay. And we're happy. We're very happy. I got the love of Jesus in my heart. My name is Abigail, and I'm in preschool. Everybody loves me, and Good job. my name is Malika, and I'm going to say a memory verse. John verse 6, verse 19. Do you not know that your bodies are the temple of the Holy Spirit? My name is Janelle, and I'm going to say a memory verse. Psalms 118, verse 24. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. My name is Debbie, and I'm going to pray. Thank you, Father, for this day. Thank you, Lord, that you may help us and keep us safe. Lord, we pray that you may help our families. We pray that you may protect us and that you may heal the sick around the world. In Jesus' name we pray, amen. Let's have the last one, and the rest can present next week. Psalms 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. He guides me in the paths of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, and my cup overflows. Surely goodness and mercy will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. If you didn't present today, we prepare for next week, okay? So we're gonna bow our hands and pray. Let's come together as we pray. All right, let's pray. Our dear and Heavenly Father, we thank you for what you are doing to our children. Thank you so much as they go to their classes. We commit them unto their able hands. Bless their teachers, bless their parents, as they continue to teach them the ways of our Lord Jesus Christ. And it's in Jesus' name we pray and trust. Amen. Did you run anything? All right, let's pray. Father, we are so much pleased for our youth. Thank you for what you are doing in their lives. As they continue to grow and become leaders of tomorrow, we commit them unto your able hands, where no harm can touch them. Surround them with your blood and protect them as they grow and be responsible people of tomorrow. And it's in Jesus' name we pray and trust. Amen. Karibisha kuhutia wito. Reke turugame tuine rwimbo Ngai anania kwenda guturathima namba 47. Kwenye maitomani borogo namba 47. Yeah.
Regina turugamite ora gutwikira ithomo riu ria kere Regina na Regina agikobure keitwa betohoe. Mwathani Ngai ithe witũ tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkũria ũtwarĩrie o mũndũ rita rĩake na ũtuĩke wa gũtũrathima na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya tũcokia ngatho. Reke tũthome tũrũgamĩte oro ũguo ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Gĩthũngũ nginya matheko. Ithuĩ ndũraigua Gĩthũngũ mũno ĩni. Ũguo tũthome mathomo macio tũrĩ hamwe. Reke tũthome hamwe. Therefore, my beloved brethren, whom I long to see, my joy and crown, in this way stand firm in the Lord, my beloved. I urge Judea and I urge Syntyche to live in harmony in the Lord. Indeed, true companion, I ask you also to help these women who have shared my struggle in the cause of the gospel, together with Clement also and the rest of my fellow workers, whose names are in the book of life. Rejoice in the Lord always. Again I will say rejoice. Let your gentle spirit be known to all men. The Lord is near. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be known to God. And the peace of God, which surpasses all comprehension, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Finally, brethren, whatever is true, whatever is honorable, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is of good repute, if there is any excellence and anything worthy of praise, dwell on these things. The things you have learned and received and heard and seen in me, practice these things, and the God of peace will be with you. God is good, and all the time. Ni undu wandu arĩa matarĩkuo mũthenya wa Sunday, wa mbere njĩtagwo Dorcas na ngirĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwega na nĩ athiĩte andeithĩtie na nĩ ngĩkoretwo ndĩkĩrĩ na wiki njega. Inyuĩ nĩ mũkoretwo na wiki njega? Ĩna irathimo, thank you. Ngwenda kwenderea kuma harĩa twatigĩrĩire mũthenya wa Sunday. He maũndũ merĩ twaririe mũthenya wa Sunday. Ndikana mũririkane maũndũ marĩa twaririe mũthenya wa Sunday merĩ. No ngĩtũririkania what we talked about last Sunday. Maũndũ merĩ marĩa twagwetire. Wa mbere, ndigo kana twĩna students ega kanitha-inĩ kana no maririkane. Wa ndũmũ. Wa Mose. Wendo. Nĩgwathomire ũhoro wa atumia erĩ. Aca, ndĩrenda point igĩrĩ iria twaririe ũhoro wacio. Twaririe ũhoro wa point igĩrĩ. 2 points. Ĩmwe yarĩ ĩrĩkũ? Wa Morini, nĩ ndamaka. No nĩ warorire YouTube nĩ njũĩ ũguo. Ngwĩciria nĩ twaririe ũhoro wa Judea and Syntyche. Na ngwenda tũrore Rs mũgwanja na R igĩrĩ nĩ twacirorire mũthenya wa Sunday. Ĩmwe yarĩ release your friends. Ana mwarĩkuo. Na ĩrĩa ĩngĩ yarĩ reconcile your release your friends and reconcile your friends. Maũndũ macio merĩ nĩ gũtwathomire mũthenya wa Sunday. Na nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarĩ kuo, ibuku rĩrĩ rĩa Philippians twaroraga maũndũ kana kĩrĩa kĩngĩtũma tũkorwo tũrĩ na mwaka mwerũ, mwaka mwega ũyũ twambĩrĩirie. Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma tũkorwo tũrĩ na mwaka mwega mwerũ? Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩrorereria mangĩtũma ona tũgĩthiaga through struggles cia mũtũrĩre mangĩtũma tũkorwo tũrĩ na mwaka mwega mwerũ? Maũndũ macio nĩmo twarorire mũthenya wa Sunday. Na ngwenda tũtigĩrĩre kuma harĩa twathomire tondũ nĩ twagwetire ũhoro wa release your friends. Tũkiuga rĩngĩ tũkoragwo tũkuanĩte mũno mũtũrĩre-inĩ, tũgakua mĩrigo ya andũ, tũgakuana, ũgakoma ũgĩũkĩrora ũrĩtũhĩirwo nĩ ũndũ wa gũtũra tũkuana. Tũkĩra na release your friends. Tũgĩcoka tũkiuga angĩkorwo wĩna arata, ũgakora rĩngĩ arata matirĩiguana. Wenda gũkorwo wĩna thayũ na ũkorwo ũrĩ harĩa ũraikara hena thayũ, tuĩka wa kũreconcile andũ acio nĩguo gũkorwo kũrĩ na thayũ. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa tũrona mũthenya wa ũmũthĩ ũroga atĩrĩ
tukathoma Philippians chapter 4, I think chapter 4 verse 4. Rejoice in the Lord always, and again I'll say rejoice. Kĩrĩa kĩngĩtũma ũkorwo ũrĩ na mwaka mwega nĩ gũkorwo hingo ciothe ũrĩ mũkenu. Na rĩrĩa Paũlũ aragia ũhoro wa ciugo cia gũkena, ndaugire tu atĩ rejoice in the Lord always. Nĩ acokeire rĩngĩ tondũ nĩ amenyaga hihi no hakorwo he haritũ. Agĩcokera rĩngĩ ciugo icio akiuga atĩrĩrĩ, and again I say rejoice. Tondũ ũhoro wa gũkena ti mũhũthũ. It is not easy to rejoice. Kana tiguo? But is it possible to rejoice in our lives throughout the year 2020? Is it possible? Paul akiuga rejoice in the Lord always, and again I will say rejoice. No korwo harĩa mwaka ũkinyĩte ũmũthĩ ũrĩ wa thikũ 12. No korwo ana tũkiugaga ciugo cia kũ rejoice. No korwo kũrĩ andũ amwe already manjĩte kũritũhĩrwo nĩ mwaka na makarigwo gĩkeno hiyo na kĩngiuma. No rĩrĩa Paul agweta ũhoro wa gũkena rĩ, kana kenaga hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Mwathani rĩ, augire tũkenage nĩ ũndũ wa Mwathani na ti ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Ona korwo mũtũrĩre rĩngĩ nĩ gũkorwo ũrĩ ups and downs, rĩngĩ ta twĩkĩrĩre thaburi ĩyo ya 118 verse 24. Psalm 118 verse 24. Tondũ Paul nĩ arĩtie ciugo cia goro mũno na igacoka na kamundu gwĩtwo Daudi he ciugo cia goro biũ atĩkĩra nake wa kũgweta. Rĩrĩa Paul haswa arauga to rejoice in the Lord always, arageria kuga atĩrĩrĩ, tũkorwo tũrĩ na a positive attitude in life. Ũngĩenda gũkena kana ũngĩenda gũikara wĩ mũndũ mũkeni, have a positive attitude every single day. Na wokĩra rũcinĩ, basi ndũkoragwo njega mũno by the way. Wokĩra rũcinĩ wokĩra ũguo, wakinyangithia magũrũ maku thĩ ũguo, tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ twambaga gũkĩra tũgakĩra kwĩ mũndũ ũkagĩra athiĩte ũguo. Ndagĩtarĩ matwĩraga wokĩra ũkamba ũgakinyangithia magũrũ thĩ ũgĩikara sekondi cigana ũna ũgacoka ũgokĩra, tondũ hota gũkĩũkĩra ũguo. Wokĩra wakinyangithia magũrũ maku thĩ ũkauga ciugo ici. This is the day the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Okay, muthenya wa muthenya wa kiumia, this is the day the Lord has made. I will rejoice and I will be glad in it. You are the only person who can make that decision. Walk it all. Ono tekije nduru ngi wothe. Ono teme okana onakorwo arara mathaa turi tukaingi tukorwo turerete kinya mawira-ini. Muthenya ũyũ ũkago kĩũgũkorwo nĩ ũhoyaga. This is a very good verse. Ono tamenyete muthenya ũkwambĩrĩria atĩa. Before you see how the day will be. Ũkauga ciugo icio. Ate, this is the day the Lord has made. I will rejoice and I will be glad in it. Ruona gũgĩũka maũndũ mangĩ, wewe ikara wĩrĩte ũguo. Tondũ reke ngwĩre, waga gwĩka ũguo, sometimes we live a very frustrated life. But you can decide. And you can tell yourself, it doesn't matter what will happen. It doesn't matter the frustrations of the day. But this day that the Lord has made, I will rejoice and I will be glad in it. Amen. I will rejoice and I will be glad in it. Oguore, ore fa orageria kuga ni atirire na iciugo cigicoka kugwetwo ni muthuri ugwetwo Daudi. Tugaficaga muturire na uhoro wa gukorwo turi andu positive. Be a positive person. Ona riria maundu matara kana muturire utari na maundu maingi uratu promise. Sometimes life does not promise us or does not bring a lot. But even with that, try to live a positive life. Na leo ndio mutoreni wako wewe hata ukorwo wewe unaona yeye wikana ule positive. No, wasema ni
gũkarania na andũ very negative. Nĩ ũraiguire ũrĩa Trump araugire tũrerirwo andũ othe arĩa matarĩ matarĩ nĩ tũingatwo. Na rĩngĩ nĩ kwambĩrĩria mũthenya ũgũ ũkĩambĩrĩria mũndũ agakũhũrĩra haiya. Nĩ ũraiguire Trump auga andũ othe nĩ macoke othe nĩ kwambĩrĩria mũthenya. No korwo ciugo irio rejoice in the Lord always and kana kĩrĩa iria this is the day the Lord has made ciugo icio rĩngĩ na ndũkugĩtwo na rĩngĩ ndũraririkana. No mũndũ nĩ akũhũrĩra gathimũ ka mbere karĩa woyaga ka mũthenya gakoragwo gakena message hana atĩa. Kenyans othe ithuothe nginya mũndũ wĩna kwanza thikũ ici Trump ona ndarama ona renda itherũ ona wĩna thirikari nĩ gwĩka atĩa. Angĩkorwo mũndũ wĩna green card nĩ kũinũkia mũndũ ũtarĩ ũcio ũthĩ ndagĩthire kane ũcio athire. Rĩu wewe wagĩtĩkĩra kũhehio wokĩra ona mũndũ uga Trump amaroretie kuma California amaroretie na gũkũ ũngĩ wao ukauga this is the day the Lord has made, this is the country the Lord has made, I will live and I will rejoice in it. Amen. Bwana asifiwe. Ukamba ũkĩĩrwo ũguo na korwo rũtũrũ rwa andũ maroretio na kũrĩa ũkuga niĩ ndĩ gũkũ gwĩka atĩa ndĩ gũkũ gũikara. If you want to live a good life, if you want to live a positive life, get away from negative people. People who have negative messages. People who don't have anything they can promise you. And live a positive life. And every time you have an attitude of, I can make it, I can do it. It doesn't matter what the rest of the world will say, but I will make it. By the time 2018 irathira ona ndukamenya 2020 era 2018 by the time 2020 irathira ona ndukamenya. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. If you live in a world of negativity, maũndũ marĩa ũraigua nĩ negative 90% ya mũtũrĩre waku maũndũ marĩa ũraigua nĩ negative. I'm telling you become a negative person. Gũtirĩ ũndũ ũkonaga positive. No ũngĩtũra mũthenya hingo ciothe maũndũ marĩa ũrona nĩ positive, you become a positive person. It is your choice to choose where do you stand. Karibu mwalimu. Niguo. Rejoice. Ndagĩtarĩ mpaka gũtheka nĩ kĩndũ kĩega mũno. Nĩ kũrĩ nginya matanĩkaga. Ona mũgĩthira mũgĩtheka ndakĩrĩka andũ marathekia kĩ. Rejoice in the Lord. Okwenda hĩndĩ ya gũtheka. Kwĩ atumia makoragwo harĩa riko. Ũkaigua kĩingo. Nginya atumia nĩ kĩrĩ kĩmakoragwo magĩtheka hingo ciothe. Kũrĩ andũ no ũkĩgeria gũtheka ndangĩka atĩa. Ndangĩtheka. Mũtũrĩre reke kwĩre karũmwa. Ũngĩikara hingo ciothe nĩ stone face no tegũtheka nginya gũkorwo kũraga na ihenya ũgakorwo ndikwenda kũria mĩaka yaku no ũhana kamũndũ ga 40 kĩmwana gĩa 40 ũngĩmĩra haha uga no kwenda kũhikania ũkuona people andũ mamĩra makuwa barenda kũhikania tondũ kama nĩ mũndũ mwĩkeneria to kũrĩa kanyama karĩa kanarukũrio nĩ mũndũ mwĩkeneri ũguo wenda mũtũrĩre mwega ikara ũkenete nĩ ũndũ wa mwathani gwakinya nĩ gũtheka ũgatheka ũgaikara ũgĩthekaga na nĩguo angĩkorwo ũrarĩ wa age ĩrĩkũ mĩaka kahana ta ya tinatinio kana tiguo kwa sababu gũtheka ni sabuni ya roho. You feel good tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Live positively, rejoice in the Lord always. Na wokĩra ũkauga this is the day the Lord has made. I will rejoice and I will be glad in it. Bwana asifiwe. Amen. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa ndĩrenda tũrore ũndũ wa kana respect everyone. Verse 5, yeah, let your gentleness be evident to all. If you want to have a good life,
one another with respect. Let your gentleness be evident to all. Do not be wrath. The book of Proverbs, Proverbs chapter 15, verse 1, you got to read it. A gentle answer turns away wrath, but a harsh word turns up anger. A gentle answer turns away wrath, but a harsh word turns up anger. Be gentle. The way you respond to circumstances. Nikuonania kana we mundu urakenera 2020 kana we mundu utakenera mwaka mundu. The way you respond to circumstances. But if you become a kind person, if you are a gentle person, you will be able to enjoy life to its fullness. Do not be in the habit of fighting everyone in 2020. The only way you can be able to enjoy life, and especially this year, is to be kind, gentle, and your life will also be very good. If you are not kind, if you are not gentle, it will be very hard for you to enjoy life. You will be able to enjoy life. Reke ngwire, rĩrĩa ũkĩra rũcinĩ, ndũkanetĩkĩre gĩkeno gĩaku gĩkorwo nĩ ta gũthimwo kĩrathimwo nĩ mũndũ. Ndũgetĩkĩre gũthimĩrwo gĩkeno nĩ mũndũ. Na rĩrĩa ndĩraria ũhoro wa gĩkeno, ndĩraria ũhoro wa gĩkeno thĩinĩ wa Jesũ. You get me right. Ndũgetĩkĩre atĩ gĩkeno gĩaku gĩgũkorwo gĩthimĩtwo nĩ mũndũ. Atĩ mũndũ ũguo ta kamũberethi enda ũkene akahingũrĩrwo gakena, nenda ũrakare akahingahingo gakena. Have your own control. Okorwo nĩ gũkena wĩre, niĩ ngũkorwo ndĩ mũndũ mũkenu na ngũtũra mũtũrĩre mũkenu. Na ndigũthimĩrwo gĩkeno nĩ mũndũ, wambe wĩre we ũguo. Na watuĩka wa kwĩrwo, wherever else you go, wherever you go, wĩrĩte ũguo ũrĩkoragwo ũrĩ mũndũ mũkenu na wĩna mwaka mwega wa 2020. Regardless ya maũndũ marĩa mangĩũka mũtũrĩre-inĩ, regardless ya conflict iria ingĩũka mũtũrĩre-inĩ, regardless maũndũ kana nĩ ma bũrũri, kana nĩ ma kĩmũciĩ, kana nĩ marata, kana nĩ ma kanitha. Tondũ na maũndũ ma kanitha nĩ mokaga magatũma andũ marĩa mageka atĩa? Makahũrana ciongo. Na gĩkeno kĩrarĩ kuo gĩgeka atĩa? Na angĩkorwo kũrĩ andũ moĩkaine na Harũni ithuĩ Agĩkũyũ, by the way, ndĩkarĩ mũĩ ũguo. Ndĩkarĩ mũĩ ũguo. Na niĩ nĩnjokagĩra ciugo icio rĩngĩ, ithuĩ Agĩkũyũ, Ngai, Agĩkũyũ tũĩkaine, na ndĩrauga na kayũ kanene tondũ tũrĩ Agĩkũyũ ithuothe, tiga mũthũngũ ũyũ wĩ haha wa Ibrahim wa Sara. Ithuĩ Agĩkũyũ, angĩkorwo kũrĩ andũ moĩkaine na haro nĩ ithuĩ. Gũkinyangana, gũkunyana, gũthecana na maũndũ marĩa mangĩ Agĩkũyũ nĩ tũĩkaine mũno na haro. Ti cia makanitha, ti cia nakũ. Mwaka ũyũ mwerũ no tũrũgame na tuge, niĩ ndĩ Ndorokathi na wĩ wa Monique na ũrĩa ũngĩ njuge mwaka ũyũ niĩ ngwenda gũikara mũtũrĩre wa thayũ na ngwenda gwĩkenera nĩ ũndũ wa Jesũ. Na nĩguo rĩtwa rĩũru nginya rĩa kanitha rĩtuĩke rĩa kwendera, tũkorwo tũrĩ na kanitha mwega, kanitha wa magegania. Na arĩa mũtathomaga gũkũ, kanitha ũyũ witũ nĩ wa magegania by the way. No tondũ Caitani rĩngĩ no oke aceme tũrĩa magegania oke tũceme, nĩkĩo tũngĩaria ũguo, tondũ tũtikĩenda gũcemwo nĩ kĩ? Tũtikĩenda gũcemwo nĩ ũrĩa mũũru. Gũkũ gwitũ woka nĩ kwega mũno gũkorwo na thayũ. It's fullness. Nĩ kanitha mwega mũno wa magegania. No nginya tũgete ciugo icio nĩguo ũrĩa mũũru ndagoka gũtũcema. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa ngwenda kũgweta na ihenya wa gatano, relax. Aya ya gatano ĩrauga relax. Nayo yugĩte kuma verse 6, do not be anxious. Anxious nĩ kĩ wachwo na Gĩkũyũ? Anxious nĩ kĩ?
Relax, anxious nige. Nitakwenda kwa mwenye do not be anxious. Relax. But in everything, present yourself to God, and the peace of God will be able to guard your hearts. Do not be anxious. No makiria mama ndo mahali hawetaka. Toka kweka ando akuhoya. Na ni hoje soma higama mwe in the book of Matthew, in the gospel. He hadu hamori ya kirere. Ukiongera mutorera waku ke. Na kuevenia, na kuegia. Na kiwa hadu hakuegia na kuevenia. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Even when life is very difficult, even when the doctor says it is bad, stuff, your life is bad, before the June, you come on to relax. Oh, Neto luzete ado monoka na neto kuelewa na maoro tamashio. Duga tekea odo onore ko tekea odo kuja nikeno ya ku. Maoro maraba to tunya ga gekeno ne maoro to getigira mwathani. Ogo ne akogwe ka. Don't be anxious. Relax, don't be anxious. No do akada to. Refocus your thinking. Near verse 8. Finally, brethren, whatever is true, look at the original, verse 8, should be verse 8. Verse 8, yeah. Verse 8 has to refocus our thinking. Refocus our thinking. Finally, brethren, whatever is true, whatever is honorable, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is good, repute, if there is any excellence and if anything worthy of praise, dwell on those things. Most of the times, all of the stuff that you entertain in your mind, influence life in a negative way. In a negative way. In a negative way. It is half full. But order a glass half empty. How do you see your life today? If you see your life half empty, that is exactly 2020 will be to you. If you see 2020 half full, when you will call. You know, now they don't care when you think you don't have to do that about
macio nĩ ngwenda kũmũhe illustration ya mũndũ wetagwo Penina na Hana na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Penina na Hana. Penina twĩraga rũgano rwake arĩ na ciana na nĩ ta mũtumia wagĩaga ciana na wathe nĩ waikara akagĩa na ciana no nake Hana ndarĩ na ciana. Na rĩrĩa agĩa objective kĩrĩkanĩro kiugaga and she got another one, and she got another one. Na gwĩciria o agĩa na mwana at some point because she never stopped getting kids. Aja gũcira kwĩ Hana akamũria we dad kotara atumia nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna kĩ? Twĩna ciana. Na mũtumia wetwo Penina agĩthiĩ na mbere kũgĩa ciana. But Hannah's life, she had a different perspective when it comes to life. Nemenyaga ona korwo ndarĩ na ciana, there is a God in heaven. Na akamenya ciana nĩ irathimo kuma kwĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩmwe Hannah arĩ kanitha-inĩ ta ũyũ witũ wa faith, andũ marĩ kũu magĩka maũndũ, mũtungatĩri akĩona mũtumia ũyũ nĩ ta areharĩria na agĩciria Hannah nĩ kũnyua anyuĩte agĩthiĩ kũmũria dad angĩkorwo nĩ gũkundĩte hihi kawaini kaingĩ ingĩ-rĩ kaba ũtangĩũkire kanitha. No Hannah akĩmwĩra aca niĩ nĩ kwĩitũrũra ndĩreitũrũra. I'm pouring my heart to the Lord. Na mũtungatĩri akĩmwĩra nake Ngai aroigua mahoya maku. Mwaka ũyũ ũkagũthira kana mwaka ũyũ ũngĩ ũkagũthira, mũndũ gwĩtwo Hannah nĩagĩka mwana wetagwo atĩa? Wetagwo Samueli. Ũndũ ũrĩa wa magegania, Penina agĩte sons after sons. She had so many sons. But do you know they are not even known? Their names are not known. Na matigwetagwo kwĩragwo she had sons. Sons that are not even mentioned. Sons that are not even known. Their names are not even known. But for this lady, rĩrĩa mwana Hannah, mwana wake etirwo atĩa? Etirwo Samueli. Gũtiamakanirie Penina arĩ na ciana cigana. No the thing is, itiarĩ na rĩtwa. Na itiarĩ ndiromete, tũtiairwo marĩtwa mao. No ũyũ agĩire kamwetu na gagĩtuĩka ga kũgwetwo na tũgakorwo tũkaririkanaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Ũguo we mwaka ũyũ ũrathirire ũraiguire ta wĩ mũndũ very stark na ta wĩ mũndũ wĩ thutha kana maũndũ maku ta matarathiĩ wega. When your son comes, you will have a name. Things will gonna change. Na nĩ ũkũgĩa na rĩtwa rĩerũ. Na especially mwaka wa 2020. Na ũguo nĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, do not worry. Ũrĩa andũ angĩ mangiuga kana andũ mangĩkũrora na njĩra ĩhana atĩa, do not worry. When your son will come, you will have a name. Ũguo nĩ wega kwĩĩra. Ona rĩrĩa ũraigua ta wĩsta kana ta maũndũ maku matarathiĩ wega, rĩmwe ũkeiyũria no kuga ndĩrĩ o kuo, tondũ nĩ very soon nĩ ngũkorwo ndĩna rĩtwa rĩerũ. Ĩno arĩa matarĩ na thuri na nĩ marenda thuri. Your time will come and you will have a name. No korwo nĩ werithagĩria gwĩtanio rĩngĩ na mũndũ, ihinda nĩ rĩgũkinya. No korwo rĩngĩ nĩ mwaka ũyũ tũtiũĩ, akarũmwa. Ihinda nĩ rĩgũkinya, ndikana wena wethaga mũtumia karũmwa. Ihinda nĩ rĩgũkinya. Ona ya wetagwo ũyũ wa ng'ania, ndauga ngũgweta tondũ nĩ ngũgetaga kaingĩ. Na hagakinya handũ kwĩ hingo Ngai arĩkũrathima ũkaugaga you know what, I am Mrs. so and so. Na andũ makoria nĩwe. Ĩno ĩkũ mũndũ ũngiuga, kwĩ mũndũ ũngĩrũgama uga you know what, mũndũ kũrĩa nĩ marũgaga mũndũ akauga I am Mrs. so and so. Ũkaigua nĩ muga okay. Wewe nĩ ũkauga we Mrs. so and so. Andũ makuga haya niwe ũgakenererwo mũno nĩ andũ. No ndigakorwo ta kandu kana okay. Karũmathio kagakorwo keho gagĩthemba. Tondũ Ngai arĩ hamwe na kĩ? Ngai arĩ hamwe nao. Ũguo mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kwĩgwatĩra. Nĩ mwaka wa kwĩnyitĩra. Na kuuga ta Hannah. Ũrĩa atemirio na mwana wĩtagwo
nginya muthĩnjĩri Ngai we ũmũthĩ no ũkorwo toĩkaine na no ũkorwo tarĩ na rĩtwa for one reason or the other no nĩ ũkũgĩa na rĩtwa nĩ ũndũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. 2020 Amen. 2020 uge ũyũ niĩ nĩ mwaka wakwa. Ũguo ndũkakue ngoro. No kĩrĩa gĩgũtũma kũhane ũguo nĩ ũkorwo ũrĩ mũndũ very positive. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, as a man thinketh, so he is. Ũndũ wa gatano, ũndũ wa itana gwĩtwo ũndũ wa gatano, kwĩ maũndũ maigana na matano rĩrĩa twarĩ primary twathomithagio marĩa matũmaga tũrore mũtũrĩre na njĩra tofauti. He ũndũ wĩtagwo there is seeing, there is hearing, there is touching, there is smelling, and there is tasting. Na nikio dauga, as a man thinketh, so he is. Jera ithano, 5 ways that enter into your mind. Na maundu maya matano wala twathomithagio na nginya twĩ primary. Nĩmo kaingĩ tũkoragwo tũima no merĩ mamo. That is seeing and hearing. Nĩ maũndũ very significant in our lives. Be careful as you take care of yourself in this 2020. Be careful what you see and what you hear. Because what you see and what you hear will definitely go directly to your mind. So be careful. Now, example when you are about Daudi. What happened to Daudi? Daudi nĩmwe athire harĩa igũrũ kũrelax yoguo. What happened to him when he was up there? Nĩkĩo gwathire na mbere? Akiona, he saw. Onire kĩ? Akiona. Be careful what you see. Because what you see this 2020 can influence your mind positively or negatively. David was a man after God's own. Are modo wende tone Ngai na mundu warumagirira Ngai. No ni undu wa kuona akiona mutumia akiona maundu maria atagirwo gukorwo akiona ucio ni nguhikia na akiona ni nguraga. Kuona. The other one jugire uhoro wa kuigua. 2020 we menyerere muno maundu maria gukorwo gikatia. Okeigua wera matu maku na meciria maku ni 2020 gwenda gukorwo ngeigua maundu positive. Na ndigwetekeria maundu negative mako ni influence makoro ni mamaraikira muturire-ini ke muturire-ini wakwa. Nĩũraririkana kesi ya Joshua kuria Canaan rĩrĩa maiguire kuria nĩ maingĩrire bũrũri ũcio wa Canaan. Nĩmũraririkana rũgano rũu na makĩigua when we heard those people coming makĩigua tarĩ ita inene. Nĩngwenda ciugo icio cia Joshua ũngĩgĩa na time ũcio cithome na nĩ ũkũigua. Hearing is very important in your life. What you see and what you hear can influence your life positively or negatively. So be careful. Na nikio tugire haria thutha tugatiriri. When you hear anything negative, it is your responsibility to turn it to positive. If someone tells you you cannot make it, it is your responsibility to say I gonna make it in the name of Jesus. This 2020. Mundu akikwira we mukegu kuna ndumeraga ndu ni akegu ukamwira ni ukaira nie ndi professor de Dorcas tigo goro ndi mukegu kana ndirekeria ni ngoragwo ndi professor ukamboke iyurio guo na we iyuria we professor ona weciria na mwikiro wa maundu maku marehanaga maku kana ni ndikaga mundu ta professor wale ndikaga mundu ta professor nikurekia ndiroka kurekia
Na undu wa muico mundu ucio kana undu ra tukurora ngioka kurikireria redirect your walk. Father akirekireria verse 9 augire atiriri, whatever you have learned and seen, think about that. The things you have learned. Ni maundu mariku uthomete muturire-ini waku. Maundu maria uthomete kana ni guku nyumba-ini ya Ngai, put them into practice. Na agacoka karikia kuga atiriri, and the God of peace will be with you always. Bwana asifiwe. Whatever you have learned. Ni maundu mariku uthomete we ta mukristiano. What have you learned as a Christian? Na kuma mahinda maria tukire mukristiano ri, ni maundu mariku na maigana we uthomete. Mwaka uyu arako kugutu kanitha-ini ni maundu mariku mega positive uthomete muturire-ini waku. Put them into practice. Na ndirakwira maundu maya mugwanja maya meha, these 7 R's. Ungicirora ciothe maundu macio mothe twagweta uguo no marumirerie wenda gukwira u uthi ufuata maundu macio mothe mugwanja waga thayu kana waga kuona maundu mega mwaka u thayu no korwo uri mundu wina gikeno ukauria mutungatiri kiuria njagite gikeno niki maria mugwanja waga kurumireria. But the moment when you don't follow them, then you will not have peace. But once you follow them, you will be able to have peace. Bwana asifiwe. Amen. Oguo mwaka wa 2020 gugutegemea we na uria ukutake, gugutegemea na uria ukukua, waukua positively maundu makorwo mari mega muturire-ini waku, waukua uru maundu makorwo magikuritugira muturire-ini waku. But whatever is true, whatever is admirable, do those things in your life, and the God of peace will be able to be with you. Bwana asifiwe. Amen. No uria munene, be a positive minded person. Ekituruga mitugo. Mwathani mwaka uyu uria munini na tugithii naguo na mbere ni tugukuria ututeithie na niguo maundu maria tuguthii tukiguaga tukiroraga maundu maria Mwathani mangituteithia toguo Paulo oigire kiugo-ini giake ni tugukuria Mwathani utuke wa gututeithia na ithuĩ miturire-ini itu. Na niguo mwaka uyu wa 2020 hii mwaka wa 2019 ni urare muritu kuri andu amwe Mwathani mwega, no ni tukwenda gukorwo uri mwaka wa gikeno kuri ithuothe, especially ta kanitha witu. Ni tugukuria Mwathani ututeithie to practice maundu maria ukuona mega miturire-ini itu Ngai, na niguo tuhota gutwarana hamwe nawe. Niturathime no tuteithie, na ni thiini wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nigukena akugoca ihinda rĩrĩa mũthema ĩrĩ matana noga. Nigukena akugoca ihinda rĩrĩa mũthema ĩrĩ matana noga. Ngoro yakwa nĩgakena, ngoro yakwa ĩgakuga Jesus. Ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia. Bũrũri ũrendĩriragĩria gũkahana atĩa kũu igũrũ, na twakĩona kanitha wake kĩng'enda gĩkaira ta mbura, tũkĩona ũrĩa watũkuhĩrĩirie. Tucokie ngatho. Mwathani waturirikania ũhoro wa kũhoya na niwe ũtũhete indo ici nĩ ũndũ wa mahoya marĩa twakũhoire tuoka bũrũri ũyũ,
Nĩũtũhete mawĩra ma kũruta na rĩu tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa mahũa maitũ marĩa ũcoketie Mwathani, na indo ici nĩgetha irute wĩra waku kũrĩa ithuĩ tũtangĩhota gũthiĩ, na makĩria nĩ twakũnengera mĩĩrĩ itũ na ngoro citũ ikũgocithagie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mwega, na nĩ wega-inĩ waku na Mũriũ Jesũ Kristo Mwathani tũtwahoya. Amen. Nĩtũragũcokeria ngatho Mwathani witũ nĩ ũndũ ũrĩa Mwathani wakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kwa mahinda marĩa tũkire nyũmba-inĩ yaku, nĩ ũtũtongoretie na nĩ ũthiĩte Mwathani ũtwerekanĩire. Nĩtũraigua kũgoca rĩtwa rĩaku itheru na kũrĩnenehia Jehova ona gũkwĩra wee nĩ wagĩrĩire. Nĩ ũtwarĩirie na njĩra tofauti through kiugo gĩaku, through kũina, through tũgĩthomerwo ciugo ona tũgĩthoma thara. Mwathani nĩ ũtwarĩirie ona mahoya marĩa Mwathani mahoetwo gĩikaro gĩkĩ Jehova wa matu-inĩ Ngai nĩ ũtwarĩirie ona through ciana kũrũgama haha nyũmba-inĩ yaku Ngai na kuga verses iria moigire na maũndũ marĩa moigire Jehova no ũtwarĩirie ona through ciana citũ. Nĩ tũgũkwĩra Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na makĩria Mwathani ona tũgĩcoka kũingĩra kĩbindi-inĩ kĩu kĩngĩ kĩa mahoya Jehova. Nĩ tũgũkũria Mwathani ũrĩa igongona rĩu rĩngĩ Mwathani ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, no tũrekerekerie rĩtwarĩkĩrĩria Mwathani tũgũkũrie guoko gwaku gũkorwo kũrĩ igũrũ ritũ Jehova wa matu-inĩ Ngai, nawe koguo Baba ngumo na ũgoci gũtuĩka cia gũcokerera wee. Ona arĩa megũkorwo makiuma kabere Mwathani tũkũmahoera kĩrathimo gĩaku ũkorwo ũrĩ hamwe nao Jehova wa matu-inĩ Ngai. Tũgĩcoka kuonana mũthenya wa Sunday no tũgagũcokeria ngatho na tũkumia rĩtwa rĩaku itheru na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mwonokia ngoro citũ twahoya na tũcokia ngatho. Amen. Tuthiĩte na mbere wega biũ ũguo ũrĩa tũgwĩka family